Kiria jamii Kĩharo-inĩ kĩa igĩkĩro ka mahoha gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo ikundi cia kinya 72, nyingĩ ciacio irĩ cia atumia, andũ ethĩ na arĩa mena mawathe ciĩkinyĩtie kumagĩrwo harĩa 50 cia kĩambĩrĩria kana 100. Kwamũkĩra ceki kuma kĩgĩna-inĩ kĩa Uwezo rungu rwa mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Na o mwaka tondu ĩno nĩ revolving fund tutiaga gukorwo tuheanite o kĩgĩna kĩiganu gĩa gũsupport ngurubu ciganona. Mwaka ũcio ũngĩ twaheanire 5.4 million, rita rĩrĩ twaheana 7.3 million. Nĩ mbeca kĩgĩna tũkoretwo tũgitĩrĩte mũno ta constituency ya Maragwa. Nĩ tũĩ constituencies nyingĩ mbeca ici nĩ ciaheanwo na ngurubu ikĩdivoti. No njuge hĩndĩ ya ndathurirwo 2017 tutianduaga wega na tũkĩnyitana na administration tũkĩbuata ngurubu iria cia divotete. Ikundi ici ciĩkũragia na njĩra itiganĩte kwanjia ũrĩmi wa mahiũ, kũiga njũkĩ, gũkobanithia gatagatĩ ka mangĩ. Haha ikĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 50,000 nginya 350,000 gĩkundi. Tũrarĩ na ga-saving kanini nĩ twa boostwo, onokorwo itigũtigana mũno rĩ, nĩ twa boostwo at least gĩkĩgĩna gitũ nĩ kĩongerereka 50,000. Gĩtirĩ na mũndũ ũrarehe thĩna wa mbeca kana kwaga kũheana itĩo, ũguo nĩ tũthiĩte wega na tũkũhoya Ngai ona icio twaheo tũrĩhe wega. Njũgũna nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Uwezo guothe bũrũri-inĩ. The repayment rate is different in different constituency. Kama hapa Maragwa, the repayment rate is 81% and it's revolving. The money is revolving very well and it's really helping groups. Zesha is we give you 50,000. That is the least amount that we give. When you repay that amount, we double the amount. If we have given you 50,000, we give you 100,000. If you repay 100,000, we give you 200,000. Our ceiling is capped at 500,000. So we have groups which are even able to access 500,000. Gũkĩrĩ ũguo ikundi igĩthingatwo gũcokagia kĩgĩna kĩrĩa makomberwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma igĩkĩro ka mahoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.